cia muciĩ itiumaga ndira. Nikio ithuĩ Tana TV tukurehagira cira wothe wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, wamũre, wĩcanjamũre, no kenanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri no Tana witũ, tutikuhithaga we mwĩroreri witũ kĩndũ ona kĩ, kuma mohoro torĩa marahanĩka, marĩa maturigicĩirie, ũtongoria bũrũri-inĩ, nginya ibindi na thinema mwaki. Tana TV, Tana nĩ mĩtũkĩ. Mwĩroreri wa Tana TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Macharia wa Mũgo. Tabarĩra itũ nĩ matata ma maithori, na nĩngwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ acio tũrehete hau mbere, na ũgathiĩ na mbere na kũmahe ũteithio waku, arĩa maheanĩte nguo, arĩa maheanĩte indo ciao, mbia ciao, tũkwenda gũcokeria ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩongororia mwena wa Naikuru nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũtumia wĩtagwo Mary Wanjikũ, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe thabarĩ yake ya mũtũrĩre. Ririkana twĩna nenda ciothe cia ũkinyanĩria, Facebook, YouTube, no ũthiĩ kũu ũguo no ngĩre tũrehe rũgano rwaku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ona hau no ũtige message na nĩ tũgũkinyĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrĩ na namba itũ ya SMS ĩrĩa ũkinya our director nayo thĩinĩ wa 0706 483 tukinyire na nĩtũkũrehe ona rũgano rwaku haha ũguo, na ĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩenda gũteithia either mũndũ ũmwe tũnarehe haha ũguo kana family ĩno mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ, no tũmĩre ndũmĩrĩri yaku kuri our director na nĩ agũkwĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩka. Mary Wanjikũ no. Mary Wanjikũ nĩ mũirĩtu wa kuma kũrĩa Mĩthonge na njĩtagwo Mary Mwando nĩguo andũ mamenyerete, na njarĩirwo itũra rĩa Mĩthonge, cũcũ witũ akamenyekana ta Njeri wa Mũtoka, ngathomera Bondeni Primary, no ndathomire 1 nginya 4, na mĩaka ĩno ĩtatũ nĩyo ndathomire thaa 5, ũguo ndatonyaga thaa 5 ngaumĩra thaa 10, na kuma hau mwaka ũmwe tu nĩguo ndathomire full year. No ndatigire ndĩ wa mĩaka 13 nĩ ũndũ wa family thĩna ũguo, na mĩaka ĩyo nĩgetha nginya 13 rĩ nĩ ndacokerete. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩire tũmaũndũ ũguo ngĩtuĩka wa kũra, ngĩhika ndĩ wa mĩaka 13. Rĩu nĩ wahika? Mũtũrĩre waku gũthiĩte kuma wahika? Rĩu ndĩna mĩaka 13 rĩ nĩ ndagĩire mwana first born, na ngĩcoka ngĩhikĩra mũthuri wakwa wa mbere gũkĩrema, ngiuma ngĩhika wa kerĩ ũrĩa rĩu thaa ici twĩnake nĩwe wĩtagwo Mwando, na mũthuri ũcio ndamũhikĩire arĩ o mũkũrũ na arĩ na thĩna hanini ũguo, gathĩna ka meciria, na thaa ici twĩna ciana 6 na wajukuu zaidi ya 10. Oguo tũrĩ arathime. Nĩgĩa kũgucĩrĩria ũkahikia mũthuri wĩna thĩna wa akiri na ti mũno andũ ũkoraga tĩna gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio? Nĩ gũtwarwo ndatwarirwo, tondũ harĩa ndakinyĩte rũthingo-inĩ, na nĩ ndathũrĩte kũrũria mwana wakwa ũcio first born. Ũguo rĩrĩa father in law tondũ moyaine na mami witũ mathomaga kanitha ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa gũkaga gwitũ mũno nĩ onire mũriũ ndarĩ na mũtumia na agĩtuĩka wa kũndwara kuo. Rĩrĩa ndathire thĩinĩ wa family ĩyo nĩ ndetĩkĩrire gũikara o mũthuri ũcio ũguo ahana, ona ndigĩte na mĩaka ĩyo 22, na wathe ũcio arĩ naguo nĩ ndahotire gũikara nake, tondũ gwĩciria kĩrĩa ndethaga nĩ thayũ, na thutha wakwa we augaga thiĩ mũtumia wakwa ndaheirwo nĩ Ngai, ũguo niĩ ndathiĩte gwetha thayũ, no harĩa ingĩonire wendo rĩ hagĩkora ta hakorwo na gap. Rĩu ndarĩria gĩtũmi kĩa tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ after gũkorwo ngĩmenya gĩtũmi kĩa Ngai na kũhe mũthuri ũrĩa wakwa, nĩ aheire wendo wa gũtungataga andũ arĩa matarehota, tondũ background ya gwitũ nĩ tũreretwo na thĩna. O ũndũ twathiaga gũcerĩrio nĩ my brother, agathiĩ taũni akongania nyanya ũguo, agatũrehera tũgathiĩ gũtua terere, hĩndĩ ĩyo manyani twagwĩtaga kwa Jaki. Nĩ ũndũ wa kũrerwo na thĩna ũcio rĩ, nĩ ndaeriragĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa ngakũra ngahota gũtuĩka wa gũteithia ciana. No nĩ ndonaga ngatuĩka Queen Jane, nĩ ndendete mũno Queen Jane although ndarĩ na kĩremba. Ũguo rĩu nĩ ndonaga atĩ ndathiĩ kwarĩria andũ na nyĩmbo iria ngũina
nä ndä hotaga kå mera kå rä a Ngai atå rutĩte tondũ nä matå two gũkoma ikonia-inĩ kwĩrikia ikonia tũgakoma tũkagĩa gĩtanda tũkagĩa nĩ rĩu ingĩtwo ndĩ mũthĩni mũno no Ngai nĩ ambararĩtie ciana citũ iria rĩu ciĩho arĩa mangĩoneka mekiria rĩu ũndũ ũcio nĩ watũmaga niĩ ngoro ndĩna ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ngauga nĩ ngateithania famĩlĩ ĩrĩa ndahika nayo nĩ magire kũnjoya ũrĩa kũhana tondũ monire ndĩ mũgĩ kũrĩ mũthuri ũcio wakwa makĩambĩrĩria kuona ta itarĩ mũtumia ta ndĩ reke hũthĩre kiugo kĩu mũmaraya ũguo nĩ hagĩire wendo hakĩaga no niĩ na mũthuri wakwa tũgĩtũrania na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndonire rĩ na gũkũ rĩu ndagerete thĩinĩ wa mathĩna rĩ nĩ nderaga Ngai tu akahe ũndũ wa gũkĩria andũ arĩa makoragwo makĩmenwo na nĩkĩo gĩtũmĩte mũke kũndũ gũkũ tondũ kũndũ gũkũ twĩna ciana cia spina bifida nĩ uti wa mgongo rĩu itũmi kĩu tũkĩte itwa wĩkĩ nĩkĩo ngwenda ũtarĩrie mũndũ nĩkĩ wĩkaga gũkũ itwa rĩa Kĩũngũrũria itũra rĩrĩ rĩa Kĩũngũrũria ndaumĩte Manyani Kivumbi-inĩ na nĩkuo ndonire mwana wa mbere ũcio rĩu ndĩrauga atĩ ndoire harĩa rĩu ngũtonyete thĩinĩ wa mathĩna marĩa ndagereire na mũthuri wakwa na kũmenwo kũrĩa rĩu ndonaga tũkĩgerera thĩinĩ wa kũmenwo nĩ ndacoka rĩu ndoka ndatukania rĩu ngĩona atĩrĩrĩ no korwo Ngai endaga ngoro ngĩtungata ũguo rĩu nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa gũtungata ciana thĩinĩ wa Elbagon ciana iria itarĩ nyina na ithe na ngĩthiĩ mĩaka 6 tũkĩaga njĩra tũkĩhinga no 2013 Ngai nĩ anjokirie ho na mwana ũcio rĩu wa spine etagwo Diana Chepkurui na spine ngĩra mũthikĩrĩria nĩ uti wa mgongo rũgamĩra hau nĩgetha ndarĩrie mwĩroreri Mary Mwando autaga wĩra wa kuoya andũ arĩa matiganĩirio nĩ ũndũ wa mawathe akamaiga thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ thaa ici tũrĩ ni ndĩronire mbica akuĩte mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Facebook yake na nĩ agũtĩra ũhoro wa mũirĩtu ũcio na ona nĩtũgũcoka hatũmuonanie no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie rũgano rwa mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũtumia wĩheanĩte harĩ gũteithia andũ arĩa mamenekete thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa matũra marĩa tũtũraga rĩu ũndũ wa wambĩrĩirie 2013 nĩho ndonire mwana wa mbere ũcio warĩ na spine etagwo Diana Chepkurui haya tarĩria mwĩroreri witũ ukiuga ũhoro wa spine wauga atĩa spine nĩ uti wa mgongo yani mũndũ nĩ akoragwo ena wathe wathe ũyũ rĩ no ũgĩe haha ũguo ng'ong'o no ũgĩe haha no ũgĩe mũtwe rĩu wa Diana warĩ mũtwe na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩka tondũ nĩ mũndũ agakorwo mũtumia atarĩte irio yani balanced diet ũguo tũraria ũhoro wa nutrition na hĩndĩ ĩrĩa mwana thĩinĩ wa nda kabla hajaumbika ni hakoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo afya katika mwili rĩu katika ile madini yani rĩu vitamin iria tũkoragwo nacio he vitamin ĩmwe yumanaga na ndũma ngwacĩ na nĩ ndakwĩra ndirĩ mwega mũno na gũthoma no nĩ atĩrĩrĩ vitamin ĩyo rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩsababisha uti wa mgongo na ciana icio mwana ũcio wona ndamuoya ndĩmũtwaraga Kĩnjambi ũguo thĩinĩ wa mbeca iria nyonaga kũrĩ arata thiaga ngatwara mwana ũcio Kĩnjambi ũguo ũyũ ti wathe ũngĩrwo nĩ kĩrumi tondũ andũ maugaga nĩ irumi na nĩ tũkoragwo na ciana ingĩ iria ciĩna mĩtwe mĩnene ũyũ etagwo Emmanuel Kipchumba Emmanuel nake nĩ thĩna wa mũtwe maĩ macio nĩ maĩ nĩyo ĩtagwo hydrocephalus rĩu maĩ marĩa rĩ nĩ mathiaga magatirĩtwo Kĩnjambi na makaendelea gũthiĩ ũrĩa kĩ kũrĩ ciana ciĩkĩragwo shunt na shunt ĩno rĩ nĩ thiaga ĩgatwara maĩ ũrĩa kĩ no spine shunt nĩ mũbira no spine mũciari angĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo nena thĩna ũcio wa nutrition athiĩ kliniki mbere aheo kĩndũ gĩtagwo IFAS ũguo ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka tondũ umanĩte na mũciari ũguo nĩngũtarĩria mwĩroreri witũ ndĩmwĩre nĩtwarehete rũgano rwa Shaus ekĩtwo mũbira kuma kĩongo na nĩ ndakora mbica imwe gũkũ ũguo ndona mũtumia onake nĩ akinyĩrĩte Shaus na ona nĩ atuĩkĩte wa walk nake nginya hau akinyĩte ũguo tiga arĩa ena gũkũ ũguo ena ngina gũkũ nja ona awalk nao ũguo akĩaria ũhoro wa mũbira gwĩkĩra nĩ ndona mbica imwe haha ũguo thĩinĩ wa shati ya ire gũkũ ũguo nĩ ndona Shaus gũkũ ũguo rũgano rũrĩa arakũhe rũgano rũu nĩ rwa ma rĩu no aria ũhoro wa ciana icio ciĩkĩragwo
shunt kana mufira kuma kiongo ni hydro maji katika ubongo. Neo dauga eo no murimu teri enge no spina bifida utu wa mugongo ni nutrition niwe koragwo ina thina na mutumia na angikorwo ndari na madini eo riwe yumanaga na kire na irio icio cia undwire no ambiririe kliniki mbere tondu mwana agiaga ena within wiki 3 ogwo ni 21 days haria mwana akoragwo complete gukorwa kiumbika na thini wa muci uyu ri tondu yani ni kuwapa tumaini wasio na tumaini. Twina mwana positive na ni woyo etagwo Kidis Chebet. Kidis nake ni positive na kenwana no nutrition. Ogwo kire arafatarania niki ni kuria irio iria ciagiriire nigetha dawa iria nyuari cihote kumuteithia. Nona thirikari ni heanaga dawa no irio cia kuria ri hagakorwo henaki. Ogwo thini wa wira uria turutaga wa kuhe andu mwihoko twina positive aria ni aciari nao ni tukoragwo tukirora uria mangigia na wagiriru tondu dawa ni maheagwo no katika kujimudu kimaisha ni hakoragwo ringi hagithie hakarege atarikiria. Ogwo thini wa muci uyu tukoragwo tukifocus health nigetha andu aitu magie na afya na tugakorwo tukifocus education tondu kone ndathomete maybe ngire better kuri ugo riu hana. Riu njira niki gya kuguciriirie kwambiriria undu uyu na challenges iria wambaniriirie nacio? Kiria kia guciriirie ni tondu haria mbere njugire ndari na ciari eri no tha ici matire ho na ni matiganare uguo ni ndekorire ndina mami witu ewika na mai mau twahagiraga matari na muturi twamwetagirira aturehere uguo no onekanage uguo gwitu twari na thina. My brother weho wetagwo Wainaina ni athiaga riu no ucio ngugaga athiaga Musombo gwitu jirani twahingaga murango tutiahinguraga hau mithonge faya riu thaici ni ta jokora ikoragwo cieho twahingaga murango nigetha wona dauma uguo ngathie ngethamba maitho twina kairitu kama kazi nigetagwo Wairimu kana Wakimu tuthie cukuru uguo twariaga thwiti ya ndururu na kuri ndacokire ngithie kuhikari nikuo ku muthuri wakwa ena wathe tondu kuria kwa mbere ndathire ndimwire tu ndiahotire guikara kuo. Muthuri ucio wakwa ena wathe ri athukumaga ciringi 10 o muthenya uguo mwisho wa mweri ni 300 na ni ndageire ciana icio raigwa ndina ciana 6 na andu ao matiahotire kunjoya uria kwagiriire uguo ni ndahotire kuma kuria nigetha njuke tauni ngimukua we tondu niwe watumire njikare kundu kuria na tugitweka onokoro mena mugunda tutire na igai thiini wa muci ucio na hindi ria ndokire Elbago ni ndonire mutumia wetagwo wa Royce akihe handu kiwanja ngeiga cukuru ya ciana cia ndigwa ngetha chairman ngetha secretary na gikundi gia itura tukiambiriria guteithia andu aria positive andu aria akuru ndaheagwo irio ni dio cifu tondu ni monete wira uria ndarutaga na cukuru iyo ciana cigithoma miaka 5 tondu twambiririe 202 nginya 206 ogwo ni ngikira Uhuru campaign ndamwikagira nigetha hituka akandeithirie ciana cia ndigwa agwa ni ndiagoire twendereire na Kibaki no ni ukwe Kibaki ni mundu wa economy ogwo ndire handu ndathire Uhuru acokari hindi no acagurwo ri na ni Ngai akinyambatiria tondu mwana wa mbere kuona uyu Diana ndetikirie Ngai na kindu gigwitwo nyamu ici mabica maya ma campaign ogwo ndire mbeca ndari ona tha ici ndire mbeca huthagira cia andu. Twathi na mbere na guthikiriria rugano rwa Mary Mwando ena handu oyaga andu aria mateaneirio ni andu thiini wa itura akamarehe akamonia wendo uria arauga ati e munini agire. Nitugucokereria thutha wa ihinda itari hanene na kujivunia sana lakini inasema ya kwamba God nataka kuambia kama umewahi kujua cemanagie na ndungata ya Ngai Reverend David Press wa kanitha wa Belleville Victory Church Kiti o muthenya wa kere niguo Tuesday thaa 2 cia hwaini o haha Utana TV. Utana ni mituki. Niki gitumaga wende kwirorera TV? Ni mohoro ma biacara, mohoro ma bururi, thinema cia mataro, thinema cia ciana kana mohoro ma mithako. Ithuĩ ta Utana TV
nitwihotorete gukurehera maundu maya mothe wirorere wi gwaku mucii. Kuma mweri uyu amukira tafarira citu ciothe kirathimo kia rucini rikiuma Ngoini, thinema citu na ithoiro ria mohoro. Oho cemania na memerekia aitu guku mucii wa Utana. Utana TV, Utana ni mituki. Mwiroreri ntwacokereria ringi itena ria keri thiini wa tabarira ya mateta ma maithori. Ririkana tu nenda-ini ciothe cia ukinyaniria Facebook, YouTube na ona namba itu ya 0706 483 no ucemani na ithio kuu uguo na ona uteithio waku he family no mukinyire. Riu twatigirira tukwage na mutumia wetagwo Mary Mwando. Yes. Mary Mwando ni waiga cukuru thiini wa Elbagon. Yathi atia? Riu cukuru iyo ri yari nathari tondu no igua nie no wendo ndiretha wa guteithia family na kiwanja ni ndahetwo no ndacokire tukiaga uteithio tondu ndendirie ngendia icembe riria ndarimagiria ciana ciakwa nario tukandika ma proposal council hindi yo ari Gicuhi jirani yakwa no citiathire through uguo riu after kuhinga cukuru iyo tondu ni twathire tukiaga uteithio na tukimihinga ndacokire wira wa biacara uria ndarutaga gucina makara kwenderea ngithii uguo ngiona ona ngani thinikire muno kiambiriri kurugaga njohi riu ngiona ta ndakinya mwisho no ndarugaga nigetha ndeithie bado community ni ndarugire miaka iri na ngicoka ngitigana nayo tondu mami witu ni iguaga ruo muno uguo ni ahoyagirwo tuko na muthenya ndigane na wira ucio tondu thitha riria twathiaga no ucemanirie na muici kana muthigari na muno mukora tondu thigari cia kinya thaa 5 ni cokaga kiria station na mahinda maria ndatiganire na wira ucio ri Ngai ni acokire akinjokia 2013 haria ndoneire Diana Chepkurui. Diana niwe njugire ari na utu wa mgongo na hydro maji katika ubongo na kumagia hau ndari na thire wa nyumba mieri 3 uguo ndire ndaikara itari thire wa nyumba tondu mbeca iria ndonaga ri ndona riu ngwambiriria gutonyia hau na kuma hau ni tucokete tugathondekithia ciana makiria ma twendi guthie na iguru icio cia spine na hydro through arata akiruthi kahora ni woya mwana uyu uramwita u Diana Chepkurui haha nja tuhe rugano rwa Diana ri mahinda maria ndamuoire ri ndetire mwanake wakwa gwitwo Ndirangu thaici aturugamagire turecara ngita uria mukuru egwitwo Karanja ngimera ndenda kwendia thimu nigetha thie kundu gwitagwo Mauche ndironire mwana no hindi iyo ri muratawe wa Ndirangu niwe wanengerete 3,000 thie ngethe nguku ici ri o nguku ngona 50 na tondu hare ndiathomete ri ni ndathiaga gwetherera mathomo tondu ndonaga njaga guteithia society uria kwagiriire tondu ndire muthomu uguo ndokiraga rucine ngorira kiateka ngathie ngaikana na chokora haria hetagwo kiria Nyayo Garden Nyayo Garden tondu ti Lions Garden kuma hau gwakinya thaa 2 ngathie kirathi na hindi ria ndonire mbeca ici ngiuga ninde yani mundu ucio ni kawega tondu niguona biacara eno ya nguku ngahota kuriha nyumba tondu o hindi ndakoragwo na thiri wa 5,000 na kiria na 200 na hindi ria ndathire thoko ya mbere ni ndagire ngithie ya keri ngiaga ni nguku ndiretha ngithie ya gatatu ngiaga no ya kana ndakorire Diana Chepkurui ni wa mugwanja kwao uguo mwana ucio rira ndamukorire muthuri wa itura metago nyumba 10 riu ucio ari mutumia agitutwara twina mutumia murata wakwa tuthi tukahoere mwana ucio tondu nguku ni ciaga rira ndamukorire ngikora haria komete no ria hana ndanyitirwo ni kuharwo na gutahika uguo nderire Ngai ndakanjurage mwana ucio atonete uteithio na rira ndainukire ndambiriirie gwiciria uhoro wa mwana ucio na ndainuka ngira Ndirangu wakwa ni gwenda ne anethimu tondu ndaninire wiki na kindu ndina John na Wairimu tutekuona gia kuria kana ki ongiciria uhoro wa mwana uria ni twaigire thimu ha mundu witagwo Boni na ngiheo 500
ngithie ngigira mwana ucio na nyina ogwo tuoka nake na nyina twaikarire mieri 8 haha turetha uria mwana eguthondekerwo tondu ndonire muhunjia waheire mbeca cia guthie Kijabe nyina akimathia ndenge ogwo agikorwo na mwana wake kenda no ni ndamuoire Diana na ngioya tungi tutatu twiri ngitwara cukuru na ngitigwo na twiri na thutha wa mieri 8 Diana ni ekirwo operation kuma hau niho riu twambiriirie uhoro wa kuoyaga ciana icio down na mwana naja na ni undu wa guthi uria andu mathiaga ngamutwara Kijabe na kuma hau tukigia ngwataniro ya ati nie na Ngai ti mundu ni nie na Ngai ndigatiga mundu wina thina ogwo hau niho Diana okiire na kumagia hau ngiambiriria uhoro wa andu aria mena mawathe Nuramoya ati na nduri na mbeca cia kumateithia ndehokire Ngai o haria ngwirire mbere tondu ndari na mbica ya Uhuru na niwe wari president na thini wa Uhuru ri akoragwo agiatha andu othe itonga na thini agacoka agakorwo niwe urugamiriire onakorwo na minister wa treasurer no niwe urugamiriire ngiuria Ngai angikorwo mundu uyu twi nake ri ona yuyu angikorwo twi nake nyumba ri na hindio ni self confused ogwo haha ni riko haha ni bedroom haha hari riko haha ogwo ri ni kiria ni nyumba ine ya metha ndihotaga kumitamuka wega muno tondu ni ngatamuka ndauma hau naho haha ni bedroom otogwo haha tuigite haha ogwo na riri gutire mbica etari hau mari Uhuru Ruto ogwo haha hari Uhuru Ruto haha hari na Uhuru na hari na Uhuru na ngira Ngai angikorwo mundu ucio ni ahotete kumuiga hau ogwo mwana ucio ni ekuona uteithio ogwo ndoire mwana ucio ngimukua ngimutwara handu atongoria macemanagia na niho ndonire uteithio wa mwana ucio tukuite na wheelchair tukamukua na ngongo thaici ni etwaraga ogwo ni kiama ndahaga tondu thini wa kumuhe mwihoko thaici ni mwana urathie na maguru riu angiuka mautako thutha wa Diana ri ndacokire ndani na mwaka omwe ngiona Kidis etagwo Chebet Kidis Chebet ndari na aciari muciari wake ni akuire mwana unginengerwo ni cucu wao gwiciria ni urona ndari na ndwara ici ni kuo ngongete mwana uyu unginengerwo ndaragia tondu wa mbere oka gwitu twaragia Gikuyu na Githweri nake ni reke huthire uria andu maugaga ni murumbwa lakini ni Mukalenjin haya riu mwana uyu ri ni ndanengerwo ogwo ndirakuwa Diana ngongo nake uyu ngamukua haha ogwo ndaturaga kiria riu mundu anjuria ngamwira ndiraciarire okoro ndiraciara orimo na thutha wa gukorwo ciana ici ndinacio ri hau ni ndiho ndambiriirie ndaririo horo mwana uyu ri niwe ndauga ahuthagira ndawa ni positive ogwo ni ngimuoya ri ndari ni ndio ni positive mwana uyu ndatwarite Diana kwao Mauche athia kone andu ao tondu ni fata wakwa ti kurera mwana uyu ndure nake no ni kurera nigetha andu ao mone kuri Ngai wekaga maundu ogwo mwana ndoya ni kugarura yani inaitagwaje yani kugarura ta family ni kumuhe mwihoko urena mwihoko ati mwana wona akurari na makura monaga mwana ucio kire na ni agacoka kwao ri ni makona ni kuri maundu Ngai ekaga maria mundu atangihota gweka riu ya Chebet ri ndwamenya ni positive ndiamenyaga haya ukumenya ati ni positive ngimutwara handu hetagwo Hekima agithimwo akirwo ni negative ogwo ndwi tutiaugite ni positive no nyina akuire tondu ni positive ndina nginya kadi yake na ero ni negative ri thutha wa mieri 3 acokerwo akirwo ni positive ogwo ndabindikire kuoya mwana ucio ngimutwara medical na ngiambiriria ndiwe metaga counseling kana ndui tondu ndungiheo dawa icio utafundithitio hau ni hori ndakuaga uyu Diana na ngongo nake uyu na kiria na bagi mutwe tondu no nginyo makuire gya kuria na hindi ndukariganirwo uyu ena miaka 3 uyu ena mwaka nake wakwa ena miaka 10 na ni ciene no akwa hurire nguo ngitahikaga no tha ici nditahikaga Ngai ni atheririe ngoro ngwenda gukwira thutha wa wiki 3 ri hau niho ndathire riu ngibundithio na ngihota kumuhe dawa na nikio muthi uyu mwana ucio ungimuona ndungiuga niwe uyu ona ndikumwira tumwiraga nake agitikira niwe nake ambiriria kwiraga andu ni mimi huyu
no kiria na thutha riu waya ri niho tucokete tugoka tukona ciana ingi bado ciina thina na tukahota guikara nao although thirikari yugaga uteithirie mwana hari ari no tondu ni ndire no hoti ucio ri anake akwa makuaga boda boda ri muiretu wakwa muthuri we no thiaga makara kiria heo makahe ri ndingihota guteithiria ciana icio micii ni haremaga ekeruthi kahora ni woya Chebet riu Chebet na ena thina wa kumuthondekithia ni positive Diana ri ni ahonire riu mana Diana athire athondekwo na 70,000 na kindu na haha tuikarire duration ya mieri 8 ri ari na kilo 6 ngimwoya ewa miaka 3 no nginya ingia murugeire utuku na rucini ndokiragia wa irimo ngamwira ukira hoera mwana anywe gacuru nigetha kiria kilo ciake yani zifike 10 ndunuona hau uguo niho kiria niho hari uhoro twagaga thabuni tukarinda nguo cikauma igunyo tucietaga igago na gikuyu na ni uru muno cigana uguo twagite thabuni ndaturaga ndiraga no muthi uyu ingihingirwo nyumba tondu ni hingagirwo ni ndiraga tondu Diana aikaragira poti tondu kiro kiria twina kio ndangihota kiria onokorwo ni athiaga riu ri ciana icio ni itumaga ndire tondu nicio itumite tukorwo tugiteithia nginya yangi tugukorwo twinao na aria ukuona tondu ni ukumona riu no muturire guthi na mbere atia nduri na mbeca ciaku urehoka ciana ciaku cithie na motorbike ciuke cirehe mbeca na 2013 wamberia kurehe ciana utaramenya ugucirera atia na riu wina ciana igire aya ngiothe twona gukuri magacoka moke atia megukona mwana na gitumi giake na ndiugaga ndire mbeca tondu ngaire onire ni wega ndwe manager wa ku manage oguo ni ndire kindu gia kwahuthagira tondu ona ingithie nyone wira wa kuhura nguo kuri mundu utaheaga akiona uria hana ona uria ndina hinya ona thaa ici punguzite ni undu wa kuoya muiretu ucio tago cheunge teach oguo ngoragwo na kilo 114 ni kuga atia ati Ngai ndaroraga weakness iria ndinayo no aroraga andu ake mangiagirira atia oguo ri ciana ici ciakwa cingiaga kundeithia ri mathiaga nao makaga wira hau niho mokire makiona ni makioneki giki ni kia Ngai magioka magipartner nanie tondu aria twambiriirie nao tondu ni no nginya wiyandikithie kuri thirikari riria monire gutire mbeca cionekaga makiyeheria ngitigwo nie na ciana ciakwa na atumia ao uguo urenda kwira mwiroreri ati already undu waku wothe ni register na thirikari avo mari ahunjia aria angi mari andu itura na hindi ria monire hatire kiria no amenya wira uyu ni kwirutira uguo mathire makeheraga omwe ngikora ndina ciana ciakwa uguo ni ndahotire guthie na mbica uguo ndobe tunyite haha warehe andu nigetha hote kuregister na thirikari ndu wenu wambe kio neki kiwi warehe andu nigetha uge ithu ni turiteithie ciana ici alafu riu mwa register meherio momwe na ona tiga uguo ona tutaregistete ni mambiririe kunoga no wambe umenya atiriri na hau macaria ngwire uguo ati ona ngithi ku register ndakuire mbica na mbica ici ndihuraga mundu akionaga ni ndirahura okorwo ni ta cia thibitari ta kijambi tondu matiitikiritie huraga na hitho mbica icio nicio ndatwarire mutumia uria wari munene gwa social services tondu ni ndagite ku register ni undu wa kwaga cover tondu ni mendaga andu aria maiguru riaku oguo ni ndathira gothie kwa children department edrona radil na health na kiria haya na education na ni maregaga niho hakinyire ngikua mbica ciakwa na mbeca ciakwa tondu ku register ni 5,000 ngikora mutumia ucio na kijira ni wega tukoro tukiregistithia Milimani ya neema na upendo no ni atiriri thini wa andu aria ndari nao rugendo-ini ruu ni mathiete makehera nikio giatumire njoe ciana ciakwa ta family twandikithie na nigetha tuhote gwitikirika na njoke ngwire undu ungi ona mwiroreri ucio urakwirorera kana guguthikiriria uyu ti muci wa ciana guku ni gwakwa na muthuri wakwa na family yakwa tondu tutiri no hotiri wa gukorwo twina muciiri tumoyaga tukamaiga guku gwitu
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agatũhe rĩ, ĩkorwo nĩ ta rescue, yani ya kuokoa maisha. Na nĩ ũkuona ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna ciana ici rĩ, tondũ nona kwĩna arĩa me secondary primary na kĩ, ndiĩ ndiugaga nĩ children's home, tondũ thirikari no ĩndware na matiaheire marũa maya njige children's home tondũ nĩ CBO. Manjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa na mĩaramano ngandĩkithia kĩndũ gĩtagwo foundation, na nĩgetha hote gũkorwo ndĩna handũ njigĩte. Abokinyie hau nĩtũgũcokereria twatigĩrĩra atĩ nĩoe ciana ambia gũciga haha ũguo, na toguo Mary arauga gũkũ nĩkuo gwake na arĩ na nyũmba ĩno akomborete. Ĩno nĩ single na arĩ nenge haha ũguo. Haha nĩho ofici yake, haha nĩho metha-inĩ, haha nĩkuo makomaga na airĩtu. Rumu ĩno ĩngĩ ĩrĩ haha mbere nĩho athuri makomaga. Ũtumia ũyũ no kĩonereria atĩ gũteithania ti mbeca, gũteithania nĩ ngoro. Tũgũcokereria thutha wa ihinda inini. Na kujivunia sana lakini Biblia inasema ya kwamba God nataka kuambia kama ukiwahi kujua Shemanagia na ndungata ya Ngai Reverend David Press wa kanitha wa Belleville Victory Church Kiti o muthenya wa kerĩ nĩguo Tuesday thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o haha Utana TV. Utana nĩ mĩtũkĩ. Fedzi ĩno ĩhoire mathĩna, ĩhoire mĩtangĩko, ũmbũrĩria fedzi ĩngĩ. Nĩtagwo Cassandra Wachera, na ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rwa page ĩngĩ rwĩta Skiza tune ya thimũ yaku, thiĩ kwa message wandĩke kiugo Skiza, wĩkĩre space, wĩkĩre kodi 900008679 ũtũme kũrĩ namba 811. Utana TV, mũciĩ wa iheo. Ũndũgĩ kinya mũico wambagĩrĩrio ndũgĩ pĩti ya kinya mũico kahumbũrio pĩti ĩngĩ naguo mũico wakwa nĩkĩambĩrĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga wende kwĩrorera TV? Nĩ mohoro ma biacara, mohoro ma bũrũri, thinema cia mataro, thinema cia ciana, kana mohoro ma mĩthako. Ithuĩ ta Utana TV nĩtwĩhotorete gũkũrehera maũndũ maya mothe wĩrorere wĩ gwaku mũciĩ. Kuma mweri ũyũ amũkĩra tabarĩra citũ ciothe, kĩrathimo kĩa rũcinĩ, rekiuma ngo-inĩ, thinema citũ na ithũĩro rĩa mohoro. Oho cemania na memerekia aitũ gũkũ mũciĩ wa Utana. Utana TV. Utana nĩ mĩtũkĩ. Cia mũciĩ itiumaga ndira. Nikio ithuĩ ta Utana TV tũkũrehagĩra cira wothe wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, wamũre, wĩcanjamũre, no kenanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri na ũtana witũ, tũtikũhithaga we mwĩroreri witũ kĩndũ ona kĩ. Kuma mohoro ta ũrĩa marahanĩka, marĩa matũrigicĩirie, ũtongoria bũrũri-inĩ, o nginya ibindi na thinema mwaki. Utana TV. Utana nĩ mĩtũkĩ. Mwĩroreri nĩtwacokeria itĩna rĩa gatatũ, twathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũtumia wĩtagwo Mary Mwando ũrĩa ũtuĩte gwake mũciĩ nĩ kũndũ wa gũteithagĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti, andũ arĩa marĩ na mawathe. Na itĩna rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora ciana ici 16 anyitĩte rĩ ciĩkũ na cioire atĩa. Mary wajawĩra ciana 16 thĩinĩ wa ika wiki. Ciana ici no ũtarĩrie ũmwe ũrĩa mũkĩte nake? No ndarĩrie, na ngwĩre ndirenda ũriganĩrwo atĩ ithuĩ main nĩ andũ arĩa me mawathe, na andũ arĩa me mawathe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu thaa ici ndĩna Diana na ndĩna etagwo Brenda Chemngetich Tanui ũrĩa ndĩroire ũcio rĩu wonire Facebook-inĩ ena thĩna wa magũrũ, agĩcoka akĩrĩpwo akĩgĩa na kana. Ũguo thaa ici rĩu tondũ ndĩnake mweri ũmwe ena kana ka mĩeri 7, na ndamwĩire nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa arĩ naguo. Magũrũ marĩ marwaru, magũrũ mau mendaga surgery, atwarĩtwo 2019 Kĩnjambe na makaga mbeca tondũ endagĩrwo 210,000.
akageria guthondekithio na kienyeji gukarema no Ngai ni mwihokeku tondu ni ararengirwo maguru mau meri ugwo riu kiria tureka no kumurumiriria kliniki na ndukae kuriganirwo ena spine oyo ngugaga yukanaga na nutrition ugwo after riu haha ni egucoka riu twambiririe process nigetha ekwo surgery ya utu wa mgongo na ucio ni wa mbere Diana nake ni agire wathe ni undu wa spine kirobero riri ora mwitu shoga uga ni muri ni aripirwo akigia mwana make mena thina kuringana biciri ukunyoneti ne alafu ena spine na riu thaici ni marahotithirie kumuregithia maguru na aregetwo maguru mau ri tutingienda aikari oro ugwo na process ekugerera tondu no turi fatarania agie na maguru nigetha akahotaga kwirutira wira wake tondu ndukariganirwo tugire ni kuhe mwihoko aria matari na mwihoko wape tumaini wasie na tumaini katika Zaburi 41 verse 1 ugwo we uteithagia mundu ucio tari no hoti hario haria Ngai nake akuririkanagira riu muiritu ucio ri ni aricokekirwo maguru ma plastic ni arenda surgery ya utu wa mgongo tondu mathugumo ndarugamagia na ona he hindi ungikora ginya kioro kinene ni agire gwika atia na thiini wa family ino ri ngekuria na kire kingi ni tuonaga no twage ginya diapers yake tondu nuona ndaramenyerete maundu ta mau no ngithie handu ri ni ndirafatara nigetha mundu ucio akorwo eki nake iguaga mwega ugwo awona thondekwo kiria spine iyo ri no ihote kumugiririria maundu macio mangi agerage tondu nona ona gutengwo ni thiini wa jamii ya kwao ni undu wogwo riu aranungaga no tha icio no ngikara nake ndungigwe na thina tondu ni athiete gwika atia ugwo thiini wa muci uyu ri ndina andu eri aria mena mawathe no mwe wa positive aya ngiri ni aria family iyo ngukwiraga ithu twetagwo poor family uria itahotaga nie kwenda kuga ugwo tondu rucio rwa mundu Ngai ni athiaga karugarura na rugatwika wira rwake ugwo ciana iria ndinacio ndina iria ninde na ndina riu acio a disability na hau niho nie nyendaga kurora muno aya ngimokaga thutha wa maundu maya mangi na ndioyaga mwana atari gitumi tondu hari ucio umwe warithagia etagwo Maiko ndamuoire ona ni ndoya tuiritu tungi na twahota guthoma nake akiuga ni ekwenda gucoka cukuru ona korwo ari na miaka mingi mwana ucio no ni ngimaritie ni okire na agitonya thiini wa wega uyu na agitweka wa gukorwo ni egucoka cukuru thaici standard 8 na ni ekaga wega tondu anyitaga kuma 4 kindu haya twina Ezra etagwo Ezra Kalonzo nake cukuru iri ari mundu akinya standard 6 endagwo agathie ki boarding matiari no hoti ugwo nake ndamuoire nigetha rucio rwake rukorwo rwi rwega kuri umuthi thaici form 2 Kijabe boys na kuma hau hena Chiku etagwo Caroline Wanjiku nako kau ndakoire tondu ndakorire gakandikwo muci uria ni undu wa ndigano ya ciari mwana ucio nyina heagwo 2,000 nigetha hote guteithia yangi mwana ucio ngimuoya umuthi uyu Chiku grade 4 ugwo tiga ni corona ngiri 5 twina mundu gwitwo Teresia na ndukariganirwo tha ici matitaragirwo max iria tweragwo kiria no manyitaga magwaga kau Teresia na mundu gwitwo Caroline nake Maiko no igwa nyitaga kuma 400 Ezra nake ari na 360 twina mundu gwitwo Mariko nake Koilel arari na 362 nake ithe ni ari wathe na agakorwo matire no hoti ugwo mwana ucio ngimuthomithia ri ni thomithagia andu aria fiu matari no hoti Koilel ni ndiramutwarire ndirihete ona ndururu no nguhenirie no ni ndihokeire Ngai tondu niwe mwene otonga no egutuhe iyo ni shukuru ya secondary kana primary ne secondary etagwo Koilel boys ona maratathi me haha no ndathire ngeria na principal na ngimwira ni guciara gwakwa no ni guciara gwa community na akinjitikira na mwana ucio agitonya secondary form 1 twina Njeri riu uyu ndurihire kindu ndire kindu ndeheire no wike na kindu na ate ndina kiriu ni kiria ndamufuataga kuma 7 ngiona wa guthomitheria
mwaka ukire 7 na 8 de kuma haure githe ndagicoka mwana uyu ndiwacoka atonya secondary eko ile etago Mariko ndiona mwaka uyu nigetha uthire aende kana ngiri 40 tamu ya mbere ngiri 20 tamu ya keri ngiri 12 ya gatatu ngiri 8 no coke otari atiriri ndukae gukua ngoro ugie ati nginya uniform ndiarihire ngiri cio 15 marauga no mwana nditarite ngiri 15 no mwana cuku na ngehokera Ngai ati mwana ucio ni egwika atia ni eguthoma angikorwo ni oirwo ri nona nikiria na riu turaria na arimu maranjira mwana ucio ikare cukuru ni undu wa matigiti na ki oho ri ndina uyu ungi na egwitwo Teresia Jerry Teresia nake atigirwe na miaka 3 ni nyina nake ithe agithie uthie kahora ariko muci uramutoria cukuru utai na mbeca ona ciringi ona ndururu na riu uretikia Ngai ati ngiri 40 kana ngiri 20 ciata bia bene ikuonekana wega na urauga ndanoka midterm tondu riu gutina mbeca yake cia gucoka cukuru okay riu first term na mwalimu aragwitikiria ati utai na mbeca ona ciringi nie thia na Ngai na ngathie na gwitikia ati thirikari yaugire ciana ithome oguo wira uyu ndiraruta ndeithagia thirikari twambe tuiguithanie ati maugite mwana ndagakorwe mucie na nigetha mwana ndagakorwe mucie gwikwa atia ekuoyo atwaro cukuru wethage uteithio eki eko cukuru riu uyu urehoka Ngai ati mundu gwitwo Mariko muciri ni eguthoma na tamu ya mbere ni yathire utari na 362 aina 362 niguo na tamu ya mbere ni yathire utari hitwo na kindu na no ikurihwo okay tondu Ngai ni mwihokeku ithuĩ na Ngai ri ithuĩ na Ngai twina uhoti na oho twina ucio ndireta Teresia Jerry Teresia nake atigirwo ni nyina wa miaka 3 Murang'a Mũmbi Teresia nake Mũmbi ni ndironire mbica thĩinĩ wa Facebook na mungenda kuona rugano rwa mutumia uyu witagwo Mary Mwando ni uthi hau thĩinĩ wa Facebook witaga Mary Mwando ungithie Facebook ucarie mundu witagwo Mary Mwando ni ukuonagia mũndũ ucio atwarire Mũmbi thĩinĩ wa Murang'a ni ukumuona hau uguo kimutwara nake ndanoka aratumirwo ni Ndirango 500 turetha yani muthoniwe wakwa aikare kuo ndakae guka ningi tukaga tigiti wa kumucokia no ucio ni ndiraheirwo ni KK ngiri 4 KK ni MP wa Moro ngia prime bursary ucio ni araheirwo ngiri 4 na no ndihokeire Ngai tondu nginya uniform ndiari no eguthoma ari na 325 ne ndagutweka mutangathi aretwo atia etagwo Teresia Jerry Kamau na riu acio ni eri secondary twina mundu gwitwo Ezra Karonzo ucio ndoeirwo kundu gwitagwo Kijambe nake hindi ria ndoeirwo ni athiete nginya ngatheti ni nginya ki ari na 360 na niwe ngwirire ndamuoire 6 ni ndacokire thutha wa guthie gwetha uteithio nginya kuri MP witu ngikaria akinjira ndagithomithia boarding ngethe mundu ngithomithia mwana oguo nie ndacokire mucie na stress na thutha wa kuona cifu ni mekundengeria na kiri ndoire mwana ngitwara atari ona ndururu na thaa ici ni arihagirwo na ndiwe no murihagira no twina balance ya ngiri 26 no ndingikwira no murihagira asa no basari ni ndahoete ya mbere so Ezra riki athikire form 2 etigwo marathire form 2 Ezra ndokwirwo wega Ezra form Kijambe thaici form 2 Kijambe na ndui no murihagira ndiye no murihagira tondu no henanirie ni undu wa riri nona ndari na stress ndire no hoti tubeca tutu tuonaga tunini ni wona he mbeca cia cukuru ndwaraga cukuru wahe cia thibitari ngatwara thibitari uguo ndicenjagia meciria wahe cia nyumba ngariha nyumba ta thaa ici ino ina thire wa mieri ina ona ni turerirwo tuthame twariha mbeca icio tondu ni turamagia ni undu wa guikaria mbeca uguo uri uheaga mbeca cia nyumba ndihaga nyumba ndingihota gutukania tondu nuona riu ingitwika wa gutukania no ngorirwo ni ndahuthira mbeca cia mundu uria gutari ngetuthie kahora twatie kuri mwana waku Kijambe hewe Kijambe form 2 na ndui na ngiuga ati mwana wake ti mwana wake gwiciarira ni mwana waku ena kuria nja akoka akamutua wake
uyu Ezra ni urauga form 2 Kijabe ona ni ukumuona haha guku na urauga mundu witwo Ezra ndui no murihagira no murihagira ni ukora kuri no ni de hago giro rithiti ni ukora ati kuri mbeca nyihanyi na ngarehero anyitaga B gayurene no amenya ndi utonga no age gutonga na utonga uyu ngi no tonge no riri riu ni ndongete no riri kuma ciori ndina wangeci haha no twire mwiroreri ona no we mwana omwe oto mwaka otwire no thi cukuru otwa kwa ru marathi makiri ho rau uthie koirel ucerie mundu witagwo Mwangi Mariko Mwangi Mariko muciri Mwangi no murihiro nawe to mwaka tumenye no nawe ri uga muteithia wa mutheni ri Ngai ajitagira ngwati Ngai ugotagia ngwati haha ri maratathi maya urona riu ndenda tuthie ikinya maratathi maya urona ri ici ni ciana ndarutire njoro ku rescue ciana ici ciohagwo nyumba umwetagwo Wangeci no haria Bagaria nake ucio ngetagwo Gachugi Francis Gachugi na Esther Wangeci ciana ici cie njoro special o mwana ndaga 8,000 o mwana 8,000 na gitumi kia kuoya ciana ici ri ciohagwo nyumba na mukanda na nona ndiradili na wathe nigetha ciana icio itige kugia na stigma riu oho ri ringi ni ahutire ni arire mai ni ekire atia riria ndaonire ciana icio ri ngioka haha kiria Ngara tondu ni thiaga ndona mwana wina wathe thiaga Ngara okorwo ni arenda guthie cukuru ngaheo marua ma education haya kuma hau ngamutwara gwa PC ngaheo form ngamutwara medical ageko assessment nigetha amenyeke ena wathe nona ndire handu ndirora nja ya thirikari ciana ici ngitwara njoro ona cio ndiarihiire ona ndururu thaici kwanja ni marenda bagi ya gwikiraga nguo tondu mathanduku arimo maraugire ni maramatema maguru kiria ni kwa television sami na ciana ici ri fatie guikara nacio thiini wa giikaro giki no ni nemagwo niki tondu kundu guku ri ndi hakuhe na highway twi haha Pelican hakuhe na highway na kana gaka kamwe ni ka autism ogwo ni koraga no gathie na gakinyango ni ngari kaka kangi Gachugi koru gaikara thi kona kiria ko gatiri undu ngigekaga atia riu ingikige handu hanene ri handu hena security njega ri rutinanyita ri rutinanyita ndimatwaraga cukuru haha hari na mundu etagwo Esther Wangeci kau niko kiria koraga hahe mundu witagwo Francis Gachugi Wangeci niwe wohagwo nyumba ntombe twaririe horo wa Wangeci ugo nikiekaga kana thina wake ni uriku ni autism ogwo Wangeci ri ariria mundu twari autism ni kuga ona ni ndiathomete muno no ni njiguaga maugaga atiriri mwana ucio ri mwana uyu ndaragia no angiafuatirirwo ekiro tunyamauta mato na no ndirenderea kumufuatirira ri maybe no eke ati ogwo wona wamwira we Wangeci ni egukurora na agwikaga undu atige no mwana ucio ri ni chap ni arenda kwiyethera ogwo acomokaga agagutiga agathia agakora kibanda kiene wathi Bagaria ni ukuheo story icio akoya marigo akora ogwo haria iriuriro-ini ri nona ni eguthie na ringi no aguthwo ni ngari no ndaragia na ndari undu ekaga ati nake uyu ni muru wa nyina etagwo Francis Gachugi Francis nake ri athie agaikara thi ungithie Facebook-ini yakwa ni ukuona handu hena twana twina giko ogwo no gacoka kiria na ni ndathi kumagira njoro ni huraga mbica na ngera mundu ndi twathie meditamu ciana ni theru ogwo ciana ici ri ni undu wa background yao tondu nyina ti mugi na ithe ti mugi no mwiroreri ni sorry ni kuga ogwo no ni wathe oto cio muthuri wake wanegwo ogwo nikio makoragwo makiremwo kurora ciana iriku thiini wa family yo me ciana ithatu iria ciina wathe no kairitu kamwe niko gakoragwo ge chap riu ciana ici ri ni undu wa kumagarurira muturire fatie gukorwo ndi nao hau riu niho tuma niho ndathie kahora na tondu nyumba ino yakwa ni nini ni self confused ri ndingihota tondu no ndithie naja ni undu wa gukinyira acio angi na ndigagira kairitu gakwa ogwo kairitu gaka niko kamarugaga nao mageka ate ni ngoka hwai na no ndithie gukimethera mwana uyu nikio itangihota guikara nao ogwo mafatie gukorwo thiini wa family iriku
no marihagirwo 8,000 irio na tha citari ndari hona ndururu no ni ndira apply iria cia apply kwa PC ici cia disability haya mwirore witu nabe na uthikiriria kana kwirorera mundu witagwo Mary Mwando na Mary Mwando ena ciana citari ciake na maratathi mothe mari aho guo ni macukuru ni maratathi ukifuata na wone uri ungera utithie mwana mwaya kana twina haha guo tukuonia thini wa tabariro ino na ona ciana ici ndao promise no tuguthi kwao na ringi tabariro gitukarehe no tukamare na turehe kwao na ndugatwo ni Mary Mwando nginya tutigirire ona oni twa moya tutiako student twarehe uria ngauka kuonia ati hindi wengi ati ni kuri mundu witagwo Francis Gachui na Esther Wangeci ona no tukakurehera ekitwambe tuikirie ni tugucokeria ihinda itari hanene na kujivunia sana lakini inasema ya kwamba God anakushukuru. Nataka kuambia kama ujawahi kujua Shemanagie na ndungata ya Ngai Reverend David Press wa kanitha wa Belleville Victory Church Kiti o muthenya wa kere niguo Tuesday thaa 2 cia hwaini o haha Utana TV. Utana ni mituki ni wiriragiria guikara handu hathaka hega na hahoreru. Ithuĩ ta Royal Monitor Real Estate twi haha ni undu waku. Kuringana na uthuthuria mwikire mukonde, Laikipia kwina riera riega riria ritumaga andu mature miaka mingi. Turakwenderia kuma eka 1 guku mwena wa Laikipia County kwambiriria 200,000. Migunda itu iri kundu kurakura na gikiro kia iguru muno, kuona ni kuri na mai na thitima oro hamwe na migunda minoru ya kurimira ona kana kurithia. Fara nacio no cirathie na mbere na gwakwo. Oho migunda itu iroka na ready title deed. Tusherere umuthi kore Olmoran office kana hore thimu 0705 358888. Mwena wa Rumuruti naguo thimu ni 0705 444424. Kana waraniria na director kuhetokira 0725 677169. Royal Monitor Real Estate. Your satisfaction, our responsibility. Kuirekereria kuma Monday ginya Friday kwambiriria thaa 10 cia hwaini ginya thinashara. Shemania na Maggie Hesbon na DJ Dubis magikunegereria rwimbo mwaki. Freestyle Monday ugatuma request yaku tugaguthakira. Kaboom Tuesday orashemania na reggae, raga na nyimbo international. Wednesday twakurathima na kigosho na tukenea na korea theru. Thursday nayo tugagucokia thutha thiini wa TBT. Friday nayo ni mugithi mwaki. Kuirekereria thiini wa Utana TV. Utana TV. Utana ni mituki. Niki gitumaga wende kwirorera TV? Ni mohoro ma biashara, mohoro ma bururi, thinema cia mataro, thinema cia ciana, kana mohoro ma mithako. Ithuĩ ta Utana TV ni twihotorete gukurehera maundu maya mothe wirorere wi gwaku mucii. Kuma mweri uyu amukira tabarĩra citu ciothe, kirathimo kia rucini, rekiuma ngoini, thinema citu na ithoiro ria mohoro. Oho shemania na memerekia aitu guku mucii wa Utana. Utana TV. Utana ni mituki. Cia mucii itiumaga ndira. Nikio ithuĩ ta Utana TV tukurehagira cira wothe wa nyumba ya Gikuyu na Mubi wamure wicanjamure no kenanire hamwe na ithuĩ. Ni undu wa wirutiri no Utana witu tutikuhithaga we mwiroreri witu kindu onaki. Kuma mohoro toria marahanika maria maturigiceirie utongoria bururi-ini oginya ifidi na thinema mwaki. Utana TV. Utana ni mituki.
mwiroreri ntwacoka itena ria muico twathi na mbere na guthikiriria tabarira ya matara ma maithori. Ririkana namba itu ni 0706 483 no tukinyire kuu thiini wa YouTube na Facebook tuli okuo, na no teithiririe mutumia uyu twathi na mbere na guthikiriria uhoro wake Mary Mwando uria woete ciana itai na hoti agacitwana hamwe na family yake akomboete nyumba igiri single yakomba nyumba eno ari akomaga yo na ciana ciothe ciiritu na nyumba eno ingiri haha uguo ne muthuru akomaga ku uguo hamwe na ciana ke uguo ni mutumia ndai na mbeca ingiro ticio atumite guteithiriria no ni ngoro yake ya guteithiriria ni mukinyetie haha uguo nturakuhoya ikobi hau uguo na kuri ndungika guku kwina ciana irahuthira diapers guku kwina mutumia utangihota uguo kuingira njira yake ya mathugumo na ni arauga angikorwo kwina uhoti wi naguo no muteithirie othe ungihota tondu tieti ena mbeca nikio aigire foundation ino asa mutumia uyu ni kugeria arageria guteithiria ndo mate no hoti ona konde no hoti mwiki riu mede ni gwenda utwire expense ya mucio ucimitaga atia mbere njugire ni uhoro wa ciana ciakwa wa keri ni majirani tondu tangitikirwo ni majirani nduri undu ungihota gwika wa gatatu ni arata he muthuri murata witu pastor watuteithagia no ni akinyite handu akanoga uguo ni icio nicio njira iria kiria tondu okorwo ni wira maita maingi ndihotaga guthii wira na ti kuria moingire mo ni kuruta no ni undu ngoragwo ndi huduma tondu nona riu okorwo ni muiritu tocio ndamuona no nginya ngira kire ma process mau mothe na nigetha hote gukorwo agikwa surgery na ni ngutigitie ciana igire iria itari yani tekugite ni mathomaga auria ndambiririe nake etagwo Diana Chepkurui ndamutwara kiungururia tondu kundu guku tuokite kuheo nyumba ndore mutumia wina depression na thutha wa kumutungata tondu ameaga nyumba athugumaga nyumba maundu mothe kagira nyumba ni andu ni macokire makiona hihi ta tuoka kuiga mucii kuo no ndokite na ciana icio o uguo ndina cio na tukirwo tuthame uguo ni hari ciana ingi igiri Diana ngioka ngimutwara guku cukuru kiungururia akiregwo tondu ona korwo tha ici ndathia na wheelchair ni ndahotaga go squat uguo ikaragira poti makimurega uguo ngimutwara Victory ni private nake Kamunguna etagwo Chebet tumwitire Kamunguna tondu tutiahotaga kumwita maritwa bangi ona tugaga ndi fufu no ndi aragia mwana mwega muno ni ukumuona ni woyo kiria ngimwoya ari wa kilo 4 nake tondu ni ahuthagira dawa ni ciana yani ni andu aria matendaga stress na ki ni undu wa kwaga mwari wa nyina muno no ti nyina omwe matwitwa nyina omwe ni ni akiambiriria go stress na akiambiriria guikurukia kilo uguo ngimucenjia ngimutwara Victory ciana icio cieri o mwana utarite ruko ni mathie na ngari na maria cukuru mendaga 9,000 na magana ndui kana ni 8 kana ni 6 mwana omwe riu njeheragia mbeca icio cia iguru cia transport na ke magatwarwo ni muthuri wakwa tondu nake ni etikirire na oguo ndamwoire hana no ria njoire hana atugitikanira ni wa undwaragira ciana icio na akangirira uguo riria ndihite kira ni 7,200 na ciana icio ndina balance ya 800 na ndirihite tamu ino no makiria ma mothe ri njuragia tu Ngai angituhe haria he haitu na nigetha tuhote gwaka cioro nginya cia disability tondu uria tuikaraga tuhuthagira irai na poti na ni uria gutagirire na korwo ningi Ngai andeithia na igwe kiriro giakwa nyendaga kugia cukuru ya ciana icio cia spine tondu ciatukana na iria ingi nikio mathiaga magekate tondu spine ni thiaga igatuma mwana ucio oje kanona hydro iyo undu uria ungi ni account kono tugie account ya thibitari ati account yo twaheo mbeca icio ciritonyaga account iria iri ruboyanagia na andu ari cio mena special cases no jigwe ngenete muno tondu ndire handu ingithia gukora Mr. Macharia ngamwira ndeithia ndina mundu ndironire ni huthagira process nene muno ya kuiguithia mundu nigetha etikire ku join kioneki kiria ndina kio okorwo ni uhoro wa cukuru ni njoyaga ikinya riu ngoya mwana ngamutwara cukuru ndihokerire Ngai ati mwana ucio ni undu wa rucio rwake tondu rucio ni rwa bata kuri umuthi Ngai ni ekuheana mbeca tungigia account nayo ingikorwo ikifocus education
ingĩigua ndagoca na ningĩ ingĩona yani rĩu ingĩheranĩrie kĩoneki na njeheranĩrie na nĩ ciana ciakwa itingĩremwo nĩ kũndĩhĩra nyũmba no rĩu kĩaga thirĩ wa nyũmba nĩkĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ gũkinya ngona mbeca ici ndona biũ nĩcio ndũ mũna ngacitwara harĩa hagĩrĩire ũguo rĩu ningĩhoya arata korwo tu ndaiguĩka ta Hana wa Elikana kana ta Tabitha ũrĩa atũraga ateithagia andũ ngie tu ũndũ ingĩhota kwaga go struggle mũno no njokie ngatho na tukoragwo tukifocus yani kuatia yani kuapa tumaini wasio na tumaini ũguo ũndũ ũrĩa wothe twĩkaga nĩ kũhe andũ mwĩhoko na mwĩhoko ũcio rĩ ona ithuĩ mangĩgĩtũhe rĩ to tũgĩkene ĩtondũ rĩrĩ ona nigithe to ngĩrĩ mũthu tondũ ndũĩ ulemavu si wa mwili tu aca ona maũndũ marĩa twendaga gwĩka tũkaga gũkinyanĩria no wathe ũguo ndũkanone mũndũ wĩna wathe wone tena wathe ona wewe wĩna kĩ ngacokeria majirani ngatho ngacokeria mũthuri wakwa ngatho na ngacokeria nyina ũrĩa wa mũciarire ngatho tondũ korwo mũndũrũme ũcio arĩ 90% tũtingĩtwaranaga ũguo Ngai amũheire hau nigetha tũhote gũtwarana nĩ gĩthima kĩa mwĩhoko mwĩroreri twa na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa Mary Mwando nĩ mũtumia ũrauga atĩ oete ciana cia iria na ũhoti na ingĩ cina mawathe aukaga cirehe haha ũguo na aikara agĩakoma gũkũ na iretu na makombete rumu igĩrĩ rumu ĩno na rumu ĩno ĩngĩ mwena rũngĩ gũkũ nĩguo akoma na iretu nake mũthuri wake agakoma gũkũ ũngĩ na nake ũndũ ũyũ ekaga hamwe na ciana ciake iria wĩra wa motorbike kĩrĩa mekuona wako makahonia ciana itarĩ ciao reke mũhũri wakwa wa mbica Katerina arutware haha nja na nigetha tukorwo tukiona aya turerwo horo wao rĩ nĩa ciana ciake ithatũ na ona ciana iria marehete gũkũ ũguo imwe ci cukuru imwe itinahota kũinũka tũtarĩrio no nĩ tũkũmuonia amwe a arĩa marĩ gũkũ ũguo. Mwĩroreri wakwa wa Utana TV nĩ ngwĩrire mũciĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ mũciĩ wa mwĩhoko wa kũhe andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko na ũyũ nĩwe Brenda Chemngetich nena Kevin Tanui nĩ kana gake na nĩ arĩa ngũkũhete ũhoro wao na no nyende rĩu amũgeithie na mwĩre nĩ weũ. Brenda Chemngetich natoka Mauritius nataka kosi ya saloon. Mwĩroreri ĩno nĩ part ya family ĩmwe ya Mary Mwando na nĩ agũkwĩte horo wa ciana ciake imwe iria eciarĩire nĩ icire haha ũguo na nĩ tũkũmahe chance o mũndũ rĩngĩ akĩarie na mũigue amwe nĩ arĩa eciarĩire na nigetha mamwĩre maũndũ mamwe maitũkagĩra na kĩrĩa mangĩenda mũmateithĩrĩrie. Niĩ njĩtagwo Dickson Ndirango wa Mwando nĩ baba, Mary Wanjirũ Mwando nĩ mami. Nĩ ithuĩ tũmũteithagĩrĩria kũrora ciana ici na andũ tondũ amwe ti ciana amwe nĩ andũ agima na ciana nĩ ithuĩ tũmateithagĩrĩria. Thaa iria aigua ethĩ nĩ ithuĩ tũingagĩra gatagatĩ tũkamũteithia twĩna nduthi citũ tuete na marũni rĩu rĩrĩa ithuĩ tũrarĩha marũni nake kĩrĩa ndatigwo nakĩo kĩnini nĩkĩo tũmũteithagia nakĩo. Niĩ no nyende kwĩhoya kwa niaba ya andũ aya korwo no mone mũndũ ũngĩmateithia tondũ harĩa megũteithĩrio noho na ithuĩ tũkũhurũkĩra okorwo nĩ marũni mau twĩnamo tũhote kũrĩha okorwo nĩ maũndũ maitũ tũhote kũmendereithia gũtinda tindĩkana hau ũguo mbere. Andũ aya nĩ mabataraga diaper andũ agima adult na adult diaper ciana nĩ cibataraga diaper ciao rĩu ũgakoraga mũkũrũ rĩmwe ona nĩ arwaraga answers nĩ ũndũ wa stress ya ciana ici tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ aga diaper kana mwana wake kana maga gĩa kũrĩa rĩngĩ ahũrĩre ngakorwo na nĩ mũthenya ũcio nĩguo ngwendaga kũrĩha rũni rwa nduthi mbindikaga ngamba kũrũgamia rũni rwa nduthi ndĩmũteithie tondũ ndaga kũmũteithia ekũrwara akome aremwo rĩu nĩo na aremwo nĩyo niĩ nĩ ngũkorwo na mũrigo ũcio mũnene tondũ themo ekũremwo nĩyo noguo naniĩ mũrigo ũkũnditũhĩra ũrĩa ngũmũteithĩrĩria nĩ ngũteithia mami na ndeithie andũ aya aroraga so kono nĩ mũndũ wa kũmũteithia ona ithuĩ no tũhurũke na ti kũnoga tũrĩ anogu kwenderera nĩ tũkwenderea kũmateithia yani nĩ harĩa tu tũrenda tu o ũndũ tũngĩnyitĩrĩrwo na tũthoge hau hangĩ. Akitwari na another son ũyũ nĩ mwana wake wa gũciarĩra nake ũyũ nĩ son ĩngĩ yake ya gũciarĩra nĩ arĩa marauga atĩ moete nduthi kana motorbike na thirĩ nigetha mahote gũteithĩrĩria nyina
na wira uria Ngai amuhete wa kurora ciana ici uguo tire maito maku no tire uria ungenda mwiroreria muteithĩrĩria atia Amaretwo njĩtagwo John Macharia Mwando ĩno nĩyo family yakwa tũtũ nĩ twana twitũ ũyũ nĩ mami baba ndutaga wĩra wa nduthi nguagĩra stage Manyani TM na no nyende mwĩrorerio na mũndũ ũngĩkuatha ateithĩrĩria kana ta gaka na diaper ona kana mũtukiro ĩmwe karĩ ũmũthĩ rũciũ Ngai nĩ akahingũra njĩra. Ũyũ nĩwe last born nĩwe ũtigagwo rĩrĩa nyina arathiĩ na gũkũnja ũyũ nĩwe ũtigagwo ũyũ nĩwe ũmenyaga mathĩna ma ciana ici nĩwe maroraga rĩrĩa nyina atwarĩtwo ũmwe na thibitarĩ kana cukuru ũyũ nĩwe ũtigagwo mũciĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Grace Wairimu Mwando. Mwando nĩwe baba witũ na niĩ nĩngenaga nĩ gũikara na ciana ici na ithuĩ tũngĩhoya tu ũrĩa angĩkorwo na thaa cia gũtũteithĩrĩria na kũrĩha nyũmba kũtũhe irio at least kwa siku chache tutafurahia. Asante. Ũyũ nĩ Diana ũrĩa mũkuonagio mbica kana mbica ĩyo tũkuonanĩtie hau mbere. Diana wokire na kĩongo wokire aimbĩte kĩongo na rĩu nĩmũrona nĩathondekithĩtio na rĩu cukuru class K inaitwa nini PP1 ama nini grade 1 nĩ maragarũrĩirwo no nĩ ũndũ athiĩte agĩcenjagio nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre grade 1 nake ũyũ nĩwe Kidis Chebet ũrĩa mũkuonete mbaru no rĩu thaa ici nĩ mwana ũguo rĩ thĩinĩ wa mwĩhoko rĩ nĩ Ezekiel 37 nĩ mahĩndĩ tũrathagĩra nake Ngai akamekĩra nyama na mahĩndĩ na mĩhũmũ andũ magatũra mũtũrĩre ũrĩa Ngai ekwenda. Etagwo Teresia ngĩmuoya ndarĩ cukuru na thaa ici grade 4 na nĩ akoragwo akĩperform wega tondũ agũaga kamwe ũguo tũu tũngĩ ndiũĩ tũkoragwo tũigana nendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Twĩna Maiko endaga gũtuĩka mũjeshi nake ngwĩciria nĩ performaga wega tondũ anyitaga 400 me kĩndũ nake nĩ kũrĩithia rĩithagia no Ngai arutire Daudi kũrĩithia. Twĩna Ezra Karonzo nake endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ thĩinĩ wa accountant nĩ mathabu nake niwe ngugĩte ekũrĩa inaitwa nini Kijabe. Nĩ ndiganagĩrwo nĩ ũndũ wa gũkũra. Twĩna Teresia Caroline Wanjikũ. Caroline nake ndamuoire niwe ngugaga wandĩkagwo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩgetha ateithie family no nĩ kũ break baba ona mamu wao magatigana. Ũguo ciana ici ndiciteithagia atĩ tondũ citirĩ na aciari no nĩ kũgarũra mĩtũrĩre yao. Twĩna mũthuri wakwa andete na mĩaka 22 ũguo thaa ici na 70 na kĩndũ ngĩciarwo niĩ arĩ na mĩaka 22 etagwo Simon Mwando nena family yao although nĩ ndaingatirwo kuona tũgĩtunywo mũgũnda no ndaugire ndikũmũtiga tondũ nĩkĩo kĩaya gĩakwa na nĩ ahoyagĩra Ngai ngagĩa ngari nĩgetha ndĩmũ drive no niĩ ndieciragia ũhoro wa ngari ndĩciragia ũrĩa andũ aya megwĩka atĩ megũteithĩka. Ũguo ũrĩa nĩ wa gatatũ ũcio nĩ wa gatano ũcio nĩ wa mũico harĩ atatũ matarĩ kuo. Icio nĩ ciana ciakwa na twĩna ngeja kwa niaba ya ciana icio nĩtũkwe Ezra nĩgetha arie ekwaria na Gĩthweri arie kwa niaba ya family ĩno mam oire na nĩgetha mũmenye atĩ ũhoro wa gũteithania ndũrĩ thĩinĩ wa mbeca wĩ thĩinĩ wa ngoro. So ongea useme kuhusu hii familia yenu. Kwa majina ni Ezra Kalonzo. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 6 baba alituacha tukabaki na mama pekee. Ikafika darasa la 7 ikabidi ikakuwa ni bodi ikabidi yes, yani ikabidi ikampasa kila mwanafunzi aweze kuenda bodi. Hasa mama mzazi huwa anafanya kazi hii nyingine. Hii kazi tu kidogo ya kupata tu chakula. Sasa singeweza kuendelea pale. Sasa tukapata mchungaji wetu ama Wairimu. Akanipata nilikuwa tu katika ile hali kwa tu nyumbani, akanichukua tukakuja naye. Tukakuja kuendelea huku Nakuru katika shule ya St Paul. Nikaendelea darasa la 7, nikamaliza hadi la 8. Katika hali akanisaidia mpaka nikaanza kujiunga na shule ya upili. Nikaingia form 1. Sasa hivi niko form 1. Sasa ile nilikuwa tu mimi nataka niweze tu vile nitasaidika nimalize
na huwa my aim natakanga option A huwa natakanga kuwa daktari, alafu option B huwa natakanga kuwa accountant. Mwiroreri wa Utana TV ni rugano rwa mundu ihurito ni wendo no ti ati ni mundu ina mbeca ni wokinyetie maundu macio ama kinyetie haha ogwo. Ino ni family iria miri mwando agita yake onako ti ciana ciake cia gwiciarira ni ciana cia kungania na ingĩ irĩ haha ogwo ci boarding school na tũgũtarĩirie matina ũhoti wa ũkinya harĩa marĩ. Nyũmba tũngũra nĩ ĩno na nyũmba ĩno nĩyo maikaraga wena airĩtu makoma thĩinĩ wa nyũmba ĩno nake mũthuri wake na anake makoma thĩinĩ wa family ĩno ĩngĩ. Ũguo nĩ marehoya mũndũ wothe wĩ hau ũguo na wĩna ũteithio oro wothe ũngĩhota kũmateithia ũkinyire thĩinĩ wa Utana TV ũtwĩre namba ĩyo twĩ hau ũguo 0706 483 tutarĩrie ũrĩa ũngĩenda kũmateithia ona ũngĩenda tũkũrehe gĩikaro gĩkĩ ũguo no tũkũrehe gĩikaro gĩkĩ ũguo ũke ũmateithĩrĩrie. Nĩ kũrabatarania ndaipa nĩ ũndũ wa andũ ta aya agima aya marĩ thĩinĩ wa wheelchair na ona ciana imwe nini mũno na nĩ tũrakwĩhoya angĩkorwo wĩ hau ũguo na kũrĩ ũndũ ũngĩhota gũteithania naguo ũtũhe na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria family ĩno. Ũguo nĩ rũgendo twambĩrĩria rwa kũrora family ĩno ĩrathiĩ atĩa na tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera matĩna marĩa mothe magũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũndũ wothe ũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũguo nĩgetha amateithĩrĩrie. No tũrĩkuonia atĩ mũndũ ũcio nĩ akinya gĩikaro gĩkĩ ũguo na nĩ ahota kũrehe ũteithio wake wĩ gũkũ ũguo. Ciana ici nĩ irenda irio, amwe nĩ HIV positive na nĩ marabatara ndawa, angĩ me wheelchair ona mũirĩtu ũyũ nĩ gũtuĩkaga atĩ no ekĩrwo magũrũ ma plastic na nĩgetha ahote gũkorwo agĩthiĩ. Nĩ athondeka tũnyamũ twake twa moko tũu nĩ tũnyamũ tũngĩ ũngĩhota kũmũteithĩrĩria na nĩgetha atuĩke wa kwĩyonagira kĩndũ nako nĩ kĩnini. Nĩ arenda mũndũ ũrĩa hau ũngĩmũteithĩrĩria ũhoro wa kũmenya ũhoro wa njuĩrĩ kana hair dressing. Mũtumia ũyũ arutaga wĩra na Welwishers, mũndũ wothe ũraingĩra na mũrango ũyũ akuga atĩ oka gũteithĩrĩria mwana ũmwe waya no ũmateithĩrĩrie. Ciana imwe igĩrĩ haha ũguo tondũ public nĩ ma face rejection nĩ marutire kũu agĩmatwara private na private ti atĩ nĩ kũndũ atĩ arahota kũmarĩhĩra no kũhinyana. Ũguo tũrakũhoya waĩkorwo wĩ hau ũguo na kũrĩ ũteithio wothe ngũhota gũteithĩrĩria o rĩngĩ aranĩria na wa director thĩinĩ wa namba ĩyo ĩrĩ hau ũguo 0706 483 na nĩtũkũmakinyĩria ũteithio waku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Macharia wa Mũgo o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya matata ma maithori makwa. Korwo wĩna mawoni kana mateta tuhurire thimu niyo 0797 861 372 kana utwandikire email kore feedback@otanatv.co.ke ona kana complaints@otanatv.co.ke.